Gavana wa Kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu niiruguritie waki wa barabara ya kilomita 7 ya Juja Farm gicigo-ini kia ubunge kia Juja. Kiri igongona-ini ria kuruguria waki wa barabara ino nioigite ni kuhuthia mithire ya aikari ya mwena uyu undu umwe na gucangira hari ukuria wa gicigo giki. Ukigathurwo kundu guku gekira mai maundu macio meri nimo maundu maria ki hediria twathuragwo twerirwo ni aikari ya guku. Peter Kimari wa Githaiga uria urugamirire waki wa barabara ino augite waki wayo ni ukurika ni ihenya uturia kwahoteka, akiuga ari umenyeru wa miaka mingi hari waki wa mabarabara. Turenda yothe gie na rami tondu andu a Juja ni makoretwo mena thina muno tondu wa bara ino, tondu ni handu haraihu he rukunguru ingi muno na ona guku kaga gukura ni tondu wa bara ino kwa gukorwo ihinguku. Aikari a Juja ni makanirire waki wa bara ino makiuga ni makoretwo magithinika kwa ihinda iraya. Waki wa barabara ino utanyitwo kurika thutha wa miaka 2. Bara ino ni ikoretwo igituthumbura na njira nene muno tondu twari mairio citu rege ibuthagira guku tukaremwo ni guciambatia kuria tungihota kwenderia. Koguo barabara ino guthondekwo kwayo ni gututeithiriria na njira nene muno kuringana na mibango iria twinayo macini no acio na twinacio ha nyingi biu ithuĩ turenda tumirute na thi wa mwaka umwe kuringana na mibango iria twinayo niguo andu ya gukuma gukorwo magiteithika. Gavana Waititu niethete na mbere na kuga ni akuthi na mbere na gutungatira muingi wa kaunti yake guku akiorota ateti amwe ya Kiambu aria makoretwo makingirira utongoria wake. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangari wa Mwangi.